Itua rĩa thirikari ya kaunti ya Nakuru rĩa kwenda guthamia githĩnjĩro kĩa Naivasha nĩguo kũhe kanya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ no rĩthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene nĩ atongoria hamwe na ahũri biacara arĩa marutaga gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ, seneta wa kaunti ĩno Tabitha Karanja augĩte mũgũnda ũyũ na ũrĩa nĩ wa mũigana wa ĩka 55 nĩ ũiganĩte gwakwo kĩharo kĩa mũingĩ hamwe na nyũmba cia thogora wa thĩ hatarĩ gũthamia gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Imeoccupy 55 acres. Mumenyonyesha vizuri sana. Padi muko ni 15 acres. Ile ingine ni 40 acres. Kama CC anasema tunataka kujenga stadium, nyinyi mkatazi wajenge kwa hiyo 40 acres. Stadium ya Nakuru ina occupy 23 acres. Kwa hivyo hata wako na more than the 23 acres. They watata wanaweza jenga stadium mbili. Oho Karanja nĩ ugĩte nĩ agũikia ihoya thĩinĩ wa bunge ya Senate nĩguo ĩingĩrĩre ndũgamano ĩno kuona gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩkoragwo kĩhoketwo nĩ makĩria ya andũ 10,000 na ũguo kũhingwo gwakĩo gũgũkorwo kũrĩ igũtha inene harĩ biacara nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kwa hivyo mimi nime challenge governor akuja hapa kwa sababu yangu sasa niko na all the report hapa. Yangu unajua as a senator ni representation, nitaenda kwa Senate, nitapeleke mjadala, mutaona senator governor akiitwa wapi? Pale. Mwena-inĩ wake Peter Njogu na ũrĩa nĩ mwonjoria kuma gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ augĩte kwĩna gĩkundi kĩa andũ meyũmbĩte nĩguo megune na mũgũnda ũyũ kuona ona thirikari ya kaunti ĩno nĩ mahingĩire maĩ arĩ ta njĩra ya kũmahamũrithia kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Kwa hivyo tunaambia county government ikuje hapa itupatie shamba yetu badala ya kushinda tukigharamia koti na maji sisi hapa hatuna. Mĩario ya Njogu nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Peter Waweru ũrĩa ugĩte itanya rĩa thirikari ĩno nĩ kũmathamĩria wodi-inĩ ya Mirera ĩrĩa ĩrĩ kilomita 20 kuma taũni-inĩ ya Naivasha na kũrĩa waki wa gĩthĩnjĩro kĩu wambĩrĩirie. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka gũkorwo wĩ mũhĩnga mũnene makĩria harĩ ahũri biacara. Hiki kichinjio ni kichinjio ambacho kimefaidi wakazi wa Naivasha kwa njia kubwa. Na hii ndio njia pekee ile president wetu alikuwa anahisia nayo ya bottom up, kujenga kutoka chini kwenda juu. Ona kũrĩ ũguo mĩario-inĩ ya hau kabere ya CEC wa mĩgũnda Nakuru John Kĩhũga augĩte mũgũnda ũyũ o kuma kĩambĩrĩria wathukĩirwo waki wa kĩharo kĩa mathako na kĩo gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo Mirera. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.